Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tabarĩra nĩ yarĩ kiumango-inĩ nĩ twacokereria na twĩna kĩũria mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũria Deputy President mũthuri ũrĩa wetereire gũkorwo kwĩhĩtithio mũthĩ wa Jumaine ya tarĩki 13 kiumia gĩũkĩte rĩ etagwo atĩa rĩtwa rĩake rĩa mbere maya mangĩ nĩ twetagwo Rigathĩ wa Gachagua rĩake rĩa gĩthũngũ kana rĩa gũbatithio etagwo atĩa President mũthuri nĩ tũĩ make maingĩ mũno mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto Kipchirchir Arap Ruto na macino marĩtwa make na ngwenda kũmenya nake mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ etagwo atĩa rĩtwa rĩake rĩa gĩbatithio twacokereria twĩna mwandĩki witũ Njuguna wa Chege na tũrathiĩ na mbere kũmũrĩka marĩa marĩ ngathĩti-inĩ tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya The Standard tũmũrũmũre no mũno makĩria mũthenya wa mũthĩ tũkorwo tũkĩrora kĩndũ gĩtagwo transition twatarwo na gĩkũyũ ko ndirahĩtia na ituĩka rĩa wathani tũmenye wathani ũrarutwo kũrĩ ũ ũgĩtwaragwo kũrĩ ũ na wathani ũyũ egũkorwo akĩũgayania atĩa na ngwĩciria maũndũ maya mothe tome ngathĩti-inĩ rĩ tũgũkorwo tũkĩmamũramũra thĩinĩ wa ngathĩti tũkamandandũra na njĩra yagĩrĩire yes tũgire thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard nĩ tũkwanjĩrĩirie na twahutĩrĩria gĩtwe kĩa ngathĩti ĩno tuga nĩ inside Ruto's government gũthoma aha na gĩthũngũ President elect faces the Herculean task of making a clean break from an outgoing administration which he was part of and crafting a quality cabinet with competing regional and gender interests. Augate ngũigua ta auga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ wĩ haha rĩ nĩ ũkuona maitho nĩ matunĩhire wathani atĩ honeymoon nĩ yathira nĩ ihinda rĩa wĩra rĩu mũthuri nguona agathĩte magego akahingũra maitho na mothe nĩ matune tondũ hena kĩndũ kĩretwo Herculean task wĩra wĩ mbere yake nĩ wĩra mũritũ ti wĩra mũhũthũ na nĩ wa gũtheria na gũthondeka administration ĩrĩa ĩrehera rĩ nĩ ya President Uhuru wa Kenyatta na nĩ mongerera mauga atĩrĩrĩ ona ararĩ o thirikari-inĩ ĩyo ararĩ mũnyinyi wa president koguo haha rĩ aragĩũka na mahinya meho nĩgetha akĩhote gũgĩthondeka cabinet yake a good quality ya gwĩtwo kiugo quality gĩtaũra wega quality rĩ quality nĩ kĩndũ gĩkĩrĩ na ikĩro cia igũrũ makĩria koguo kũragĩtuĩka akĩrĩ na gĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra nĩ agĩthondeka good quality cabinet with competing regional and gender interests haha gender rĩ ngũigua ta mũndũ gwĩtwo igũrũ wahutio waigũrũ ũgĩe atĩrĩrĩ nĩ endaga gĩturwa gĩa deputy president akiuga tiga nĩ hanini mũno no ndawa kura rĩ tiga nĩ hanini na ũrĩ tiga nĩ hanini rĩ nĩ ingĩrarĩ deputy no tondũ ndaga gũtuĩka deputy rĩ cabinet nĩ nuthu kwa nuthu arũme gwa atumia rĩ tũkamagania equally koguo nĩ ũndũ ũngĩ William Ruto ekũmũrĩkwo naguo harĩa thĩ rĩ ndagĩcoka ndona mwandĩki wa ngathĩti ĩno nĩ augĩte transition akauga hau change of guard at the presidency na bemwe rĩ augĩte assumption of office committee says it is all system go as president-elect William Ruto's nominees attend talks haha rĩ muthenya wa ira rĩ mundu gwĩtwo Joseph Kinyua nĩguo ũyũ agĩkwa rũgamĩrĩire kanjũ ya ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ arakĩrĩ na gĩikaro na arĩa makĩrũgamĩrĩire deputy president thaa ici nĩwe president elect harĩ arĩ ũhoro ũyũ wa ituĩka rĩa wathani na ngũkĩhoka nĩ ũrakĩonire mũndũ gwĩtwo Justin Muturi handũ hau tũrakorirwo tuona mũndũ gwĩtwo Gladys Bosch-Sholei na njamba ĩtagwo Kipchirchir ũrĩkũ ũcio David Chirchir onake ndamuona hau na nĩ ndona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo rĩrĩ gavana ũyũ ũrarĩ wa kũrĩa Machakos agwĩtwo Alfred Mutua rĩ onake ararĩ gĩikaro kĩu yona secretary general wa UDA rĩ Veronica Maina ararĩ gĩikaro-inĩ kĩu na marakĩaragia na no maragĩthiĩ na mbere na mĩhang'o na nĩ ndĩrakorwo ngĩona mwandĩki wa ngathĩti ĩno nake no arakiuga mbirarũ rĩ kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani nĩ cianjĩtie gũthoithana meharĩrĩria no marathiĩ na mbere ona kaũndũ karangenirie na mbirarũ ici rĩ nĩ ciĩtuaga president na igĩtua deputy ndĩkũmerorera na marũaga nginya kĩrũgamo rĩu Rigathĩ rĩ waiga rĩ fake rĩ ararĩ mũnene gũkĩra president mũthuri anga nĩ marũaga nginya kĩrũgamo ndĩkuona rĩrĩ mũjeshi wĩho ũraugaga ta president na ndagĩkorwo na kaũndũ kĩega mũno nĩ meharĩria mega mũno marathiĩ na mbere
kuria kundu gugwitwo Kasarani igakorwo kure Moi International Stadium thini wa kiharo gya Kasarani. Kasarani anga ni koi kiharo kinene ni kinene no wega turirikani mwiroreri atiriri tugakorwo kau live imwe kwa imwe mbashara tuthie ginya karatathi gakana niho ngwenda tuthie rugano ruru rukirirwo ritu rugimaine na riri inside Ruto's government tumenye niki giki githini wa thirikari na mundu gutwo William eno yauga Ruto's balancing act in crafting his cabinet. Ni uhoro kuringana na uhoro wa balancing ni irarehe maundu megimaine na wigananu thini wa ministry ri ni kindu tungitaura tari o thirikari ni executive ni compressed uhoro wa executive na amend maundu matiganite ma thirikari na kugo no gibarua kinene muno mundu gwitwo Ruto akiri nakio ya gutigirira ati ni agiform cabinet ikiri na hinya cabinet igugitigirira ati wira uria arakiriire moinge ni agukorwa akiruta ni magukorwa magikinyaniria na bica-ini iri ikihuritwo haha ni urakiona atongoria ingi me gatũ othe ni ngumamenya aya ni kuona mundu ugwitwo Muthari Moses Kuria ndamona ndona Aden Duale ndakiona Ai Waiguru ni ndona Papa wa Roma na Musalia Mudavadi ri ni ndamuona hau yona Amason King ona njambere kurugamiria kiama giki kia UDA ri ona yo wi hau agwitwo ona keni arenda riri keki no no arenda yaturwo yarenda yaturwo na kekwenda kiyo hihi onake ngwicirie ni ekwenda riri giturwo kinene nene tondu kiama giake nikio giaku au mundu gwitwo William Ruto ona mutumia uria muteithagiriria ri no amuona hau muturie etagwo Veronica Maina ona kene ndamuona ndikumuona na riu aya othe ri marenda keki ino irengagwo o mundu aheo gacunje gake na ugikuruka thiini wa maandiko maya ri ni ukorwo wikirirwo muno makiria no cabinet ino gakumakania ni atiriri ina andu 22 tu no mangiheo maximum ti andu othe mangiheo na president ona no uge ni kumenyihanyihia ena rutha rwa kuthura andu 18 handu ha guthura othe 22 riu andu othe ri ungimatara wega ri mathabu makwa ri aiko matirahetia ri nguona ta megukira 22 amwe ao ndui makiri na iturwa mundu ta wa iguru kiri na giturwa kuona mundu Papa wa Roma ndake akirona ni aratigagia ke ni agutigagia ke agithikure speaker tutikio kana rucio mundu uri magagikara mundu gwitwa Aden Duale akire mumbunge kuria no wega ngikuririkania ati ona abunge ya Kenya kwanza ya maragithurirwo kuria bunge makire na itemi kana matemi matiganite tondu no akimenya gukona committees cia bunge na koguo makire na hinyora ni marakienda gukorwo ni ngikondugamirire committee ya budget ni ngikirugamiria committee ya transport maundu ta maya mundu taru ni ndronire mundu gwitwo Kimani wa Icung'wa mubunge wa kuria Kikuyu ni arakorwo agithingiriria muno akorwo akinengererio giturwa kia majority leader na hone hara gucanio na tuguthie tukimurika icio cigimania na bunge ri ni tukumenya niki kiraria kiria kingi ndona uri ukirugamire wandiki wa ciama mundu gwitwana Andy Nderitu akiuga ndoi wega tondu ni kurariga kana ni aingi no ukirwa kiama kia UDA ri kio gikiama kia wiko tekorora kingwataniro ri kina andu aingi ukira ODM tondu ODM ina kindu ite pai hau wathie kuria kwa andu megwitwo Kenya Kwanza mena wandate kindu ni kuga kiama kia UDA kina ugike ungirora gikiama no kingwataniro ri Azimio ina andu aingi ona gutuika amwe ni mathamite no ririkane ni kuri kiria masai watho uria makoragwo magikenera niguo na no turakorwo tukirora legally kana kiwatho ngwataniro ya Azimio ikire na andu aingi no tuka kindu gitagwo political arena kana kiharo giki kia uteti turako tukiona ngwataniro ya Kenya Kwanza nigeretie gukorwo ikigucia atongoria matiganite wakana mundu ta Ali Roba ndirakorwo ndona uri urakire governor kuria Meru Kiraitu Murungi ona kinera githambire na kiama giake kia bas muungano-ini wa Kenya Kwanza na hihi no kwihura boost nigetha mundu uri magukorwo makirugamia kuria National Assembly mundu uri gukorwo akirugamio itha kuria speaker wa Senate mundu mao makoma
makiagirira ona mundu wa mukiani riri ni urugamite thutha wa riri deputy president na president muthure ndona tare mwaure Wahiga Mwaure ri ararugamite kiama kindu gigwitwo giturwa kia president na kiama gigwitwo atia agano gitagwo agano no kiririkane wega Mwaure ri ni arugamire na akiuga ye ni etekira kuhotwo na kumanagia na hindi agikiuga ya gu support mundu kana kunyita baru mundu ugwitwo Ruto gitindo hau ni ndirako ngiona ihongi itiganite no irathie na mbere na kwendithiria mundu ugwitwo Ruto wendi mwega congratulations messages nago ngiona National Police Service ona matumite ndomiriri yao tutaneheraga karatathi-inĩ gaka narĩ nguona he maũndũ mũndũ gwĩtwo Ruto ekorwo agĩkĩũrio kwĩna kĩndũ gũcagũra technocrats to gũcagũra atĩ ũndũ wa ũguo nĩkwenda karatathi-inĩ gaka narĩ koramu-inĩ ya mũthia-rĩ hau nĩkuona igeretwo cabinet technocrats na kũragĩtuĩka ta rĩu mwaka wa 2013-rĩ Jubilee government yatongoragio nĩ President Uhuru wa Kenyatta na mũndũ gwĩtwo Ruto nĩmacagũrire ma technocrats andu mohagirire wira-ini uyu ta muthuri ogwitwo Najib Balala ri onake ni ngwihoka ni agwitwo Najib ri kwa ministry na yake ya tourism ugendi niguo ni ministry amenyitireire kahinda ngwihoka tha ikaringa miaka 10 ona ari kuogira gwa gibaki no neno ya Ruto ri ndikuona akiura muno tondu ni ndirakiona no arakigeria uyu ndakoragwo na riri na mwena akoragwo haria gatagati we ndakoragwo na mwena akoragwo tiga rimwe ari thiini wa Pentagon mwaka wa 2007 na ona gwathithio uria gwathire ri ndagire handu tondu we niyo iriri kwihocia handu ona Charity Ngilu ndakiona ni agwetetwo onake kuratuika ni technocrat no menya mwaka-ini uria wa 2013 ari minister mundu gwitwo Kazungu Kambi na Charles Keter ni ukuririkana riri hindi athuritwo ni mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta thiini wa ministry ya hinya yes muthuri ucio ri onake ha wira ri gwiciria no arute wega acio ni amwaria maragwetwo ndona mwandiki wa ngatheti augite atiriri besides the new president the new president must pick a cabinet that reflects the face of Kenya. Oni kuga atia. Ona ndrona riri face tuongerere kaundu kangi no arero atiriri tutikwenda macie cia kumagema na karijini wika nitwenda andu mumite kundu na kundu nikio uga face of Kenya tondu arero atiriri nituwe deputy ni mugikuyu na wewe mukarijini na koguo ugithura andu muturutire andu yes na kundu kungi nigetha bururi wothe ukigwe no wanyitwo thirikari-ini ino na akerwo atiriri ithuĩ no watwĩrĩire tũrĩ atumia nĩ ũgatuhe iturwa na nuthu itanyihiire 12 nĩ tũĩ mathabu tigĩrĩra no wahingia yes ĩguo nĩguo mũndũ gwĩtwo William Ruto arakenda gwĩka atĩa na ũririkane hena kĩndũ kĩngĩ mandĩkanĩire na mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi na Papa wa Roma Musalia nĩ twatuĩkaga nĩ makinyitanire atĩ nĩwe gũgĩkorwo akĩrĩ prime kana no ko akiri munene wa ma minister kana nyafara wore ma minister marakiruta wira nake Papa wa Roma gitura giki kia National Assembly nikio rakio ndathi gatheti-ini no Fiji ya gatandatu muroreri wa Wega TV irakiuga House Speakers next battle for Ruto and Raila barari irari kuria thiini wa kihitaitano kia president na kuni turarikirie horo twaumire kuria tariki 9 tugithie tugitangathirwo tariki 15 twatangathirwo tariki 15 ri mundu gwitwo Raila Odinga ndaiganirire arathi igoti-ini na kuri kindu tariki 20 last week ri kuratangathwo ati mundu gwitwo William Ruto ni akatia ni ahota tariki 5 mweri uyu riu ni akindirwo ni igoti karu riu bara ni rucio riu ri kuria bunge ri no amenya o mwena ni urakienda ukorwo na hinya mwena wa Azimio na marakena makorwo na hinya wao wa kiuteti na ngwihoka ona ngwataniro ya Kenya Kwanza ndarora hari ari ngona wetangura ri profile yake ri ni thaka muno ni njikire haria ora ndamenya na wakiri iyo na ni ri ndaigua nginya ona ni mutati wega tuguko bururi-ini riri tirita ria keri
rirari rĩa gatatũ gũtuĩka senator kũrĩa Bungoma niguo nĩ athomeire kĩ ũyũ mũthuri agũthomera watho kũrĩa university-inĩ wa Nairobi na nĩ mũnene wa kĩama gĩa Ford Kenya ũyũ to mũnini ũguo mwamuona aĩko nĩ akũhota kũrũgamia kĩama na kĩna mbunge igana ũna kũrĩa mwena ũcio wa Western niguo na no akĩona gĩkĩrĩ na senator arakĩrĩ senator na hihi angĩgĩcagũrwo igĩkorwo rĩu na gũkorwo nginya rĩu na speaker gũkorwo speaker na hihi angĩkĩrũgamia mũndũ wa Ford Kenya Bungoma na akĩhetũke na gũkorwo akĩrĩ na no ritũ makĩria niguo bunge ĩno arenda kũingĩra amĩingĩrire rĩa mbere mwaka ũrĩkũ bunge ĩno aingĩrĩte mwaka wa 1993 ona ndamenya atĩrĩrĩ anatuĩka jaji agatuĩka magistrate na nĩ ũkuona nĩ mũthigari ũyũ ti mũndũ atĩ mũhũthũ ũguo atuĩka he represented soldiers linked to 1982 Corps during his private legal practice ti mũthuri mũhũthũ na no anatuĩka minister thĩinĩ wa thirikari ya Kibaki agĩcoka nĩ mari ũrata mũno na mũndũ gwĩtwo Raila Odinga mũndũ gwĩtwo Papa wa Roma nĩ manyitĩrĩra mena wetam mena mũndũ gwĩtwo Musalia nĩ manyitĩrĩra Raila na njĩra nene mũno makĩria no mwaka ũyũ wa 2022 ririkana hĩndĩ ya earthquake magĩgĩtiganĩria mũndũ gwĩtwo Raila Odinga Kalonzo Musyoka wĩkũmuona ndĩkũmuona mũthuri ũyũ gwatuĩka nũ onake nĩ wakiri na nĩ mũteti na ti mũteti mũhũthũ ona anatuĩka vice president na harĩa wa Moi na wa Kibaki to wakiri nĩ senior council SC mũthuri mũgĩ mũno makĩria na nginya nĩ athomete watho mũno makĩria thĩinĩ wa university ĩno ya mũndũ gwĩtwo Wetangula University of Nairobi na ndarĩkĩirie we hau nĩ athomire kĩndũ gĩtagwo postgraduate diploma ya business management na ti gũkũ nĩ Mediterranean Institute of Management kũrĩa Cyprus mũthuri mũthomu we watuĩka atĩrĩrĩ atĩ onake no mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper gĩgwĩtwo Wiper Democratic Movement Kalonzo ona to hau arĩkĩirie wĩra anatuĩka mũnene thĩinĩ wa thirikari anatuĩka minister kũrĩa kwa Home Affairs kũrĩa kwa maũndũ magũkũ kĩrĩa magũkũ bũrũri-inĩ akiuma hau akĩheo ya environment and natural resources marĩa matũrigicĩirie ma foreign affairs nĩ maũndũ ma nja wa bũrũri na international cooperation na agĩcoka akiuma hau agĩthiĩ kũrĩa gwa tourism kũrĩa kwa Najib and information yona gĩthomo na human resource development Kalonzo tata tungatĩte mũno ona anatuĩka rĩrĩ nĩ ũkũririkana rĩrĩa kwarĩ na thogothogo kũrĩa South Sudan Sudan ikĩgayũkanio nĩ athire na agĩkorwo akĩrĩ thĩinĩ wa special envoy ya kũmaiguithania na kũratuĩka mwaka ũyũ wa 2022 Kalonzo nĩ aigire matanya make ma gũtuĩka president thito nĩguo na agĩgĩtigĩra mũndũ gwĩtwo Raila Odinga na ona gũtuĩka Raila Odinga nake nĩ arakĩhotirwo nĩ mũndũ gwĩtwo William na Kalonzo nake nĩ mangĩongerera atĩrĩrĩ mauge nĩ mũrathi erire Raila Odinga atĩrĩrĩ waga kũnjagũra ta deputy waku ndũkahĩtũka no nake he handũ changanyire atwĩrĩte atĩrĩrĩ kũngĩkana kinya nĩ agũkorwo agĩnyita mbaru Raila rita rĩa gatatũ I quote ati augire I must be a very stupid man aya mũndũ ahoragwo na kĩrĩa na mĩtĩrĩ ĩtuĩrĩire nĩguo gĩkũyugaga tũgĩkwo Gladys Boss Sholei ũyũ ndarenda gĩtĩ kĩnene arenda gĩtĩ kĩa deputy wa speaker kũrĩa nĩ senate gũkũ nĩ mbunge ya bũrũri yothe meha rũgongo nĩ mbunge ya bũrũri ũyũ ndangĩheo gĩturwa kĩnini tondũ nĩ ũrarĩ chief ndakwĩra atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ arũa mbara kwanja kũrĩa Bomas augire ye ndakomire ona gwĩthamba kethambire augire ye atigĩrĩire nĩ akĩruta wĩra ũrĩa anengeretwo arute
ayo theri ndona tari mawakiri ni mawakiri onake no wakiri na wako ni women representative wa Singishu oyo ni muthomu na masters business administration kuma ku kuria JKUAT haiya ona ndarikiirie hau enenge ya kuma kuria kudugita Cape Town South Africa ni awatho haya ona ndarikiirie hau ni acokete thukuru ni athomete kindu gito riu ino ni degree ni wambirie nayo gwiciria mambetie na iria iguru kule University of Nairobi othe atatu aya ni former chief registrar wa judiciary okuwe wa ndori thaici uri ugikoragwo chief registrar etagwo Madam Ann Amadi giturwa kiu aikarire kiari kia Gladys Boss Sholei niguo ona anatuika riri deputy ona anatuika deputy chief election officer wa IEC ni kuririkana ino ni yari mbere ya IEBC riu na turahuthira haya anatuika CEO wa National Council for Law Reporting miaka kenda nduhorire we wakire mwarimu tutireketie ni lecturer haiya miaka 6 athomithitie kure University of Nairobi ne tugwetera tuigwe rucio ri maundu gitama gikarirwo na njire hana atia Kalonzo Musyoka ni wega tugwete ni wa Azimio nake Moses Wetangula ri tugwete ni wa Kenya Kwanza muthenya wa rucio tukaigura magatindikana tumenye no wina hinya gukira uri ungi tuikuruke Senate tutengere bunge-ini ya Senate ndakorwo ngiona kwina mundu ugwitwo Kenneth Marende uyu ni ngumuririkana ari speaker wa bunge ya bururi ona kwina Amason Kingi ona kidrakire governor kule Kilifi na ona heno nguretwo riri Hassan Omar no nguretwo Stewart Mathayo ati aria marakionekana makiri na urito na othe anaya ri ni mawakiri mundu gwitwo Kenneth Marende ri na mundu gwitwo Amason Kingi ri othe marenda gukorwo mari a speaker bunge cia Senate na waya o mundu thi wake ri ni uri urenda mararugama nake munyinyi wake tareke tuhetukire mundu gwitwo Marende kuratuika ni wakiri anatuika speaker na former Kenya Power chairman niguo aya ona ari mubunge kundu gutagwo riri Emuhaya constituency na muthuri uyu ni wega ngwire atiriri na njira murori wa Wega TV uyu ni umwe wa andu atatu aria manatiga giturwa mathuritwo agatiga giturwa agathi gucagurwo giturwa-ini kingi atigite giturwa gikia Emuhaya mwaka-ini wa MP mwaka-ini wa 2007 agithie kirugama bunge na agituika speaker mundu ungi wekitwo ni Charles Ketel atigite giturwa giake gia senator kuria Nandi agiukariwa akirugama giturwa-ini kia akinominatwo gukorwo ari minister wa hinya wa thitima riu mundu ungi wa gatatu ku break record iyo ri ni muthuri witagwo Moses Wetangula koguo ni muthuri onake wana tigamitwo yake agathie kurugama gitura-ini ta giki tuthie na mbere ndona riri Kingi ri onake no wakiri na no muteti niguo kuratuika atiriri oyi wakirwe wari governor wa mbere wa county ya Kilifi ona ari mubunge kuria kundu gwitagwo Magarini ona to uguo oyi wanatungata nginya ministry ya fisheries na development ya East African community ona ari riri gatete muno ona ari muikariri giti wa riri devolution ire etagwo Council of Governors COG wathi hari akienda ri aria marendo nyinyi uyu ri Hassan Omar ni umwe wao urakirugama giturwa kia governor kuria Mombatha ni araringithirio thire mundu gwitwo Abdulswamad Nasir ndetwaruria mundu ucio ni ko riri mundu urite waru ri ndangihota kugweta ni ndu iteriga na ana wake ni wakiri muthuri gwitwo Mal na ni arugameire kindu gwitagwo human rights advocate ona to uguo niwe wari governor wa riri ari governor wa senator ari senator wa kuria Mombatha niguo na ni ari wira-ini kuria kundu gwitwo Kenya National Commission of Human Rights na ari vice chairman na no athomete muno ni muthomu ena degree ya riri ya watho kuma kuria thukuru wa university wa Moi niguo Stewart Mathayo ri onake gwiciria ni wa Azimio na ke hau na ke ari Kilifi senator kuo ni kuona ayari mundu gwitwo Amason Kingi ri ni ari governor kuria Kilifi na ke senator wake na ke arenda deputy na ni mundu geretie muno makiria kuona mung'eng'ano ucio
na ngathĩti o ĩno ya The Standard tukugeri kuhanyahanyuka niguo ndakorwo ngiona family ya kairitu gagwitwo Diana Chepkemoi ni karagikorirwo gagikinya guku bururi-ini kuma kuria Saudi Arabia thutha wa ndeto cia uhinyariku wa kairitu gaka gukorwo utambite na njira nene ng'enda-ini cia ukinyaniria kuria karakionekaga kahinyiririkite na gakiuga gakiaria na andiki a mohoro thutha wa gukinya guku bururi-ini karakiugire mumwandiki ndiage kahinyiririe na njira nene na nikio nginya ugima wako wa mwiri ukihinyarikite gakiuria thirikari muno ikiririkane airetu aria maragithie na mbere na kuruta wira kundu kuu ona towe niguona hau he mundu gwitwo Teresia Ngari onake ni dipoti wa kuma Saudi Arabia marokire nake na nduramakirie ngirora rugano ruru rweketwo thiini wa Wega TV muthenya wa ira ri nindironire atiriri ati andu aya magioka mena maithori ri kuri nangi nao marauma guku guthie gwetha oboco o mwena ucio wa Saudi Arabia tutanaingira thiini wa karatathi ga kanana ri tumenye mundu gwitwo Gachagua maundu maria ayokorwo gika thini wa tamu yake ya mbere deputy president ri muthuri urari kindu gitwo mobunge rita ria mbere na aracoka arauma gituro-ini kiu aroka gutuika deputy president ndero ni mwerekeri wako tuikirio hanini twacokereria ri tuguthio na mbere kumurika maria me ngathĩti-ini atiri undu tanganja TV gitugi kia ruriri usiurukita gukona atumio the new rekiti no wako ndakwira uguo mwaka mugima riu guku uri haga hatari maundu katika ona hindire wahutia njege na guku thutha uyu no asa idira ko tamenya mutumia waku mutumia kora niki muraria na muthe riu niki muthe thikiriria nie twena mutumia wa kajiga tuko tunyitanire kiama na higuo gitondu mutumia ucio ni ahirwo twamuheire mbeca njega athire kigora ma TV akiwa indo ciothe cia thitima ciacokire ikihia riu nikio ni ndiramerire atiriri handu ha guitangaga mbeca na indo irahea matigura teri na teri ndukuhea eni guku kwa Mawega Company Limited twina broti mwena wa Eastern Bypass mita 500 kuma barabara ya bypass kundu kwega kurakura na njira nene na no wamberie biacara itiganite ona kana wake go down broti ici ni cio 50 by 100 na turakwenderia na thogora wa ciringi milioni 3 na no rihe deposit ya ciringi milioni 2 balance tukakuhe kahinda ka mwaka umwe urikie kuriha mwaka ucio mwaka mugima wewe wekira kiria wekira ni uguo aikoni uguo ri tutige tugarwo na kuria mbere yako ni tuthi office kuhoro makiria twariria kuhitukira 0791289958 kana 0791290830 nokawe mutumia waku ni mwega ate ndikatiriri kiama-ini Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Riu wena mweke wa kwihotanira mbeca baribari o muthenya kuma kwa Nova Promotions. Kile urabatara gwika ni guthie kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number wekere 507090 o ringi 507090, account name wekere WTV, amount wekere ciringi 99 nawe wihotanira makiri ma mbeca. Thaka maita maingi uria wahota niguo uingihie mieke yaku ya kwihotanira. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩtwacokereria thĩinĩ wa tabarĩra rĩ kiumango-inĩ twĩna Njũgũna wa Chege tũrathiĩ na mbere gũkũmũrĩkĩra marĩa me ngathĩti-inĩ na marĩa me ngathĩti-inĩ rĩu twĩ haha karatathi-inĩ ga kanana kũrĩa tũkũmũrĩka mũthuri ũgwĩtwo Gachagua, mũthuri ũgeretie mũno makĩria ararĩ mũmbunge tamu yake ya mbere na rĩu nĩ deputy president mũthure karatathi-inĩ ga kanana. Ũngĩkĩrora hau koramu-inĩ ya mbere mũthuri ũgwĩtwo Njũgũna wa Chege, mũthuri ũyũ rĩ Rigathĩ wa Gachagua ena mĩaka 57 na nĩũrakĩona nĩ mũndũ kana nĩ ũkĩona nĩ mũndũ ũkĩgeretie mũno makĩria boss wake rĩ ena mĩaka 55 mũndũ gwĩtwo William Ruto. Koguo nĩ kuga na mũthuri mũkũrũ gũkĩra
boss wake na miaka ĩyo gũkinya nĩ kĩorerwo luckiest nĩ mũndũ lucky mũno kwa twĩka atĩrĩrĩ Gachagua aingĩrire mbunge mwaka wa 2017 na nginyagia mwaka wa 2022 rĩ aratungataga arĩ mũmbunge wa kũrĩa Mathira kũu nĩ kaunti ya Nyeri na akire na bahati mũno makĩria ngua ĩragwo bahati yake bahati kama mtende bahati kama mtende arakiumire kũrĩa MP araroga imwe kwa imwe nginya gĩturwa-inĩ kĩa deputy president nĩguo mũthuri ũyũ rĩ ũngĩmũrora wega rĩ nĩ njamba ĩgeretie mũno makĩria etaga mwana wa mau na tara utungatite tamu ĩmwe ya mũmbunge ugacoka ukaruga nginya gĩturwa kĩa deputy president njamba ĩno ndathomire group of schools to ndathomire kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩanyaga high school na kũrĩa mwena wa gĩcũgũ Kĩrĩnyaga auga son of mau rĩ atĩ auma gacagi kanini ge kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyeri na rĩu nĩwe ũkĩrorete gũgĩtuĩka mũnini wa mũthamaki bũrũri-inĩ wa Kenya nĩguo nĩ njamba ĩgeretie mũno makĩria tũcoke nginya rĩrĩ karatathi ga gatatũ rĩ ena rũgano rũthaka mũno rwa mũtumia rĩu ũgũkorwo agĩkĩhe nginya boy child kana kũheithia boy child gĩtĩo ũũ nĩ first lady ũyũ rĩ etikirie mũndũ ũgwĩtwo William Ruto hustler akĩendia ngũkũ agĩtuĩka mwarimũ ũyũ kambatĩte ũguo agĩtuĩka mũmbunge na rĩu aragĩtuĩka president na rĩu nĩ kuga mũtumia ũyũ nĩwe first lady tareke tũmũthũrime tũmenye nake aumĩte kũ mũtumia ũgwĩtwo Rachel Ruto first lady witũ twendete Rachel wa Ruto rĩ aciarwo mwaka-inĩ wa 1968 nĩguo agĩcoka agĩthiĩ kũrĩa thukuru wa Likuyani primary school agĩcoka ateng'era kũrĩa Butere Girls High School kũu nĩ kaunti-inĩ ya Kakamega nĩguo agĩcoka agĩthiĩ Kenyatta University mũtumia ũyũ ti kau nĩ mũthomu nĩguo athomera kĩ ena masters of arts nĩ mwarimũ bachelors of education nĩ mwarimũ ũyũ nĩguo aya waikũrũka hau rĩ nĩ mũtongoria nĩ mũndũ ũgeretie mũno makĩria na kũnyitĩrĩra atumia na nĩ oĩkaine mũno nĩ ũndũ wa kũiga gacuĩrĩ gake gakuhĩ na gathaka na smile nĩ mwangĩongerera we ndaga atĩ gĩpĩrĩ gĩtwo atietagia mũthuri rĩrĩ mbeca nyingĩ cia kĩrĩa yake ndĩkĩragwo mabiũ ĩno ĩgatwaragwo kĩnyũthi ĩkenjwo wega nĩguo nĩ entrepreneur wa mũhũri biacara na nĩ aceraceraga ona nĩ ũkũririkana he gabica gatwaragwo kũrĩa nenda-inĩ ena kamaithikiri na to ũguo tu nĩ arutaga wĩra wa hospitality na agriculture industries koguo ti mũndũ atĩ wa gũikara mũhohio nyũmba na nĩ ũkuona anatuĩka appointed kana gũthukio thĩinĩ wa African Union Commission and the World Economic Forum koguo hakinya nĩ economy rĩ to William Ruto ũyũ ũhoro wa economy ona kũrĩa ũgĩte backbone yake rĩ gwĩciria nĩ thaka mũno makĩria ena indo athurĩirwo ngoga he handũ ndona rĩrĩ harĩa kĩanda rĩ nĩ point ĩno ya mũico ya kerĩ mũico kũratuĩka she served alongside Dr. Ruto in evangelistic team while at the university amũrutire thukuru aya rĩ ona gĩthomo kĩa ũndini rĩ evangelistic nĩ kũhunjia nĩ mũinjilisti nĩ mamĩhunjĩtie mũno na Ruto edikũria rĩrĩ arĩ cyclist ũngĩrora hau wathoma nĩ atwaraga kamaithikiri na akĩraunch kĩndũ gĩtagwo mama cycling initiative to promote cycling ya atumia mũtumia ũyũ rĩ ti mũũru nĩwe gũtuĩka first lady ona ta njĩra atĩrĩrĩ maikaranĩtie mĩaka igana ũngĩrora hau maikaranĩtie mĩaka 30 nĩ matũrĩte na mũthaka ũyũ rĩ nĩ kĩonereria thikũ ici rĩ kwĩna ũhoro ũyũ wa airĩtu marenda mbeca wangorwo muonana na mwanake atakĩrĩ kanyamũ ũkĩmũheire pressure ndakwĩra atĩrĩrĩ ũyũ agũtuĩka kĩonereria kĩnene mũno kũrĩ airĩtu aingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya tutanehera hau rĩ reke tũgwetere andũ atĩrĩrĩ ena ngoga cia mwanya ciĩtagwo notable awards ya state commendation award on the elder of the golden heart nayo ũyũ
and honorary fellowship award on women's empowerment at the Binary University of Malaysia. Ye Tiwa guthako na andu ndona riri Samia Suluhu ri mena mundu gwetwo Museveni ri niguo ona no magwikitie ndwano yao makiuga niguo ni mendithiria mundu gwetwo Ruto. Haya wathi karata diga 10 ri ndona cirahutio cia kindu gwitagwo hot air no cinto kuhutia kule kwa Daily Nation atama andu magutwo mawakiri ri matwarire wira wa igoro matwarire hot air ni kuona Julius Weto na gicimairi hau ri majaji ni mamumurikite tuthie ga 14 tumurike gatuni Magathiti 14 gatuni kaugirira wega ri ni kuria igoti-ini ikaru mucori ri katagi gacorete wega muno niguo ndarora haria ni ndiraka ungiona aya ri aya ni mawakiri ni majaji mawanja ni majaji kuma kuria muico ri uria ni uria witagwo Ibrahim ndoka ni ndirona mundu tari smoking wa njara handu niguo na ndirarora ngono na Njoki Ndung'u othe me haha kumuona aya ni majaji akuria Supreme uyu woka guku ri kinya itaramenya nikiri oka na pipe range arauga atia ni aroka na pipe range na akiri na gibeti atikiandikitwo Supreme Plumbers of Kenya gacoka ngona hari iguru ri ati arauga my lords this is not over until say it's over. Aya auga uhoro guri urathira uyu kuria nginya riria tukauga no wathira kuria igoti-ini ri he wakiri ndiramuririkana ritwa wega niwe waheanite muhano uyu wa mundu uyu wa gutuma mai kana plumber ni andu amathondekaga mai manyumba na gicoka akiinira andu karwimbo augire atiriri gutire hindi muguthondekeri mai bedroom kana bafu angigithondeka mai agicoke gutwike ni agirire ucoke muigue bafu agithondeka no ni agirire riu ri majaji aya ri ona ni amaku iyo kimarora ni ta maku makirigwo atiriri pipe range ri wamirehe igoti-ini ikaru yake nake akamera atiriri my lords this is not over until we say it's over tuthie karatathi ka muthia ri ni cia gabira nicio ciikirirwo guku ritu na guku ri ndona muthuri uyu haha orokire oro riu uria kwa Liverpool etagwo Luis Diaz ri athakagira Liverpool na Liverpool muthenya wa muthiri ni megukorwo makirika iharo-ini megucemania na timu ya Napoli thaa 4 Tottenham nao ni mekurika iharo-ini megucemania na Marseille horera ino ni ligi iriku tutaririe ino ni ya UEFA Champions League niguo ni rambiririe muthenya wa ira ni rahurirwo cabi na muthenya wa muthenya guthie na mbere ndagweta atiriri Napoli na Liverpool ni meguthaka Tottenham Hotspur ni meguthaka na Marseille me mucie Inter manyitio gani Bayern Munich Barcelona manyitio gani Victoria Pleasant na Club Brugge manyite Leverkusen Atletico Madrid manyite Porto gani Frankfurt mathake na Sporting Ajax mathake na kidu gitagwo Rangers thaa 1 na dakika 40 ira kurathirie atia ni timu yakwa ya Chelsea Dynamo Zagreb iramuhurire kamwe ni ndiraria muno ndiramenya niki timu ino yakwa no ni tugukira ni coach kana ni athaki ti coach ni mibango turabanga wega niguo na no tugugithie na mbere tukimenya uria gugugithie na mbere andu meguturia Real Madrid marahuria Celtic bao 3-0 na Real Leipzig mararumio mwene 4-1 ni Shakhtar Donetsk Borussia Dortmund marahura Copenhagen na Sevilla mararumio bao 4-0 ni Manchester City na PSG mararumia Juventus na Benfica mararumia andu metagwo Maccabi Haifa bao 2-0 na muthenya wa muthiri ndetika ici ni gukorwo igithie na mbere neno watwira ni Champions League niyo UEFA niyo UEFA Champions League ri ithakagwo ni ma champions andu riu ta kuria ngeretha ithakagwo ni timu inya cia mbere na Chelsea yariho Chelsea yariho Manchester United mariho Man U matiariho Arsenal na matiariho wakiuga timu ya Chelsea tinene ni nene no ni tukumithima urikiru wayo
rita riri etondo o mwaka maundu ni macenjagia tuthie ngatheti-ini ya aria kianjiriria kia ngatheti ri ndakorwo ngiona atongoria matiganite makire haria mbica-ini aya nio maruthireirio iturwa-ini cia cabinet no tugukimagwetete haria ngatheti-ini ya The Standard na tutikumacokera gukimacokera ndakorwo ngiona key faces eyeing Ruto cabinet onayo no twakorwo twahutiriria wega kuria kundu gugugitwo na kabica kahuritwo wega muno haha efage-ini ino ya keri ni ndakorwo ngiona mundu uria witagwo Simba ni umui ndi mui etagwo Kieti wa Ruguru ndona ta akiri haha ndakorwo ngiona mundu gwitwo na no onake ndikumuona ari governor wa kure Turkana aikara ku miaka 10 arire niguo ari gafana ni there ni marenda kindu ni tukuigwa mekurengerwo ki na toiturwo cia kindu gitwo speaker wa bunge marenda na toiturwo cia ministers marenda mundu gutwiri Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ni arehiria andu metagwo PS kuna PS ateithiriri secretaries yani ateithiriria cabinet secretaries nitukuigwa na umeokorwo makiheo handu hariku na wathi thiini wa karatathi gaka na ri ni citwahutia cia kihita no kuria bunge ya bururi mwandiki wa ngatheti ino ri augite wega ta wega Azimio na Kenya Kwanza lock horns in the battle to control parliament. Yes. Lock horns ndo tutaririe ni kuga ati aya riu ri ni ta kindu gitagwo ni kuri kindu gitagwo bullfighting ri ni riria ndegwa kutakuria Kakamega ri mathako mau ni makoragwo kuo na gikiro kinene refari akoragwo Boni Harware seneta wa igatuthano guo ikanyitithania hia ikanyitithania na kio mwandiki wa ngatheti ino akiheanite muhano ogwo hia cia Kenya Kwanza itumanite na cia Azimio ukirora nuyu gugikorwo akioya giturwa kuria speaker kwa kuria bunge ya gibũrũri na ya senate na tondu andu aya makoragwo mari 349 ri mundu hekiria he threshold iri eragwo na goko ti 50% plus 1 goko ni 2/3 ya kura icio ya kura cio mathabu makwa ndahura ndikuhura tocherera ri maroka andu 233 2/3 no 2/3 acio ru ni aria elected MPs riu wiki oguo wa uhe andu aya maguthure ukinyia andu 233 na ukungiaga muhotani ni gicokagirwo ringi andu aya ri 2/3 nio mabatie guthura niguo at least no makao maringe ukira oguo eno ni threshold tondu kwera kuria bunge ri makoragwo mari 290 ucoke wongerere 47 andu metagwo women rep ucoke wongerere angi 12 aguthukio wothe wa matararie magoka 349 na ucoke wethe signatures toguo wika mundu riu maratindira magetha signatures andu 15 aria marenda giturwa giki ni maciethe tika undu kahuthu ni mundu angaka beini niguo haria ni ndakorwo ngiona kairetu gaka karagitwo Diana Chepkemoi ni karagicokire guku bururi-ini na ndakorwo ngiona honge itiganite ni ikereire mawira matiganite tondu gagithiete kuria gwetha wagiriru gakione mbeca cia gugithomithia na no wega na tugukiuria thirikari ya Kenya igitigirire ati mawatho magugitwara andu kuria murimo na guku Saudi Arabia niguo ni makorwo magibacĩrĩrwo aria ndikuona ahoi ngai na hunjia maugite giai na thayo igai thayo bururi-ini utikwenda mbara inyuateti mutige thayo na mararagio uguo hindi ya riri ya igongona ria mundu witagwo Cardinal Otunga ni yegete gututiga na kanitha wa Katoliki ri ni makoragwo magikomia atungatiri aria megatu thiini wa nyumba ciao cia kanitha na ni akorirwo gikomio kuria mwena wa Naikuru kundu gwitagwo garden kuria kuruto Resurrection Garden in Karen ni kwa ikorio ikomio muthurio na ayo rona haha ri ni mundu gwitwa Archbishop Philip Anyolo mwena wa mutho na ucio ngiri ni Cardinal John Cardinal aya ri maragithite na mbere gukoma muheithia kindu gitagwo sainthood na ni kuririkana kuria Nyeri ni kori na mundu wetagwo Nyatha agikiheo kiria kana agikungwirwo na ukorwo
kihego gamaheago ona mundu ahuruka ri kanitha wa Katoliki ri ni thiaga na mbere kumaririkana na njira etiganite na koguo muthuri uyu ni arakiheirwo kindu gitagwo riu erekeire kindu gitagwo sainthood riu ni ugithio guo kahora agwiciria nturi etha mundu umwe akia tutaririe mitaratara ino tondu ni horo muthaka tatengera haria page-ini ya 10 ndakorwo ngiona riri kurakire na ukungwirio munene niguo Ruto kuria Eldoret ri kamatage kena muno niguo makiuga Ruto ndona nginya mundu haha ukire na mugate munene ma arakiuga ni sherehe niguo citagwo anake thiko ici ri maracita party after party niguo karatathi ga 12 ri tugakunjia guo mundu ugithoma Biblia ri handu haria urenda muno ri wamba kuhakunja twambe tuharuge hani haegemene na riri presidential elect ukorwo agithukio kana ukorwo agikihitithio hau niho turacoka twambe tuthie nginya gatuni-ini tucokererie na rugano ruu tururikire wega na njira ya mwanya muno makiria ndakinya gatuni-ini karatathi ga 18 na ndirona giturwo gia Speaker of the National Assembly negete kinene muno shorire ashorete gite kiha kinene mundu ndangigikinyira niguo na hena githiururi ashorete ha nitagiuthi marathaka nitagiuthi riri nitagiuthi kia riri kiria gitagwo spin wheel na handu ri mundu agakigairwo ritwa riake riu spin ino yathiururukio ri kungigikinya ni ritwa riaku hena karu ritwa riaku yagikinya hau ri we ugagikarira giturwa kiriko niguo ndirona riri ritwa ni rirehete karu ni karehete ritwa ria Wetangura no he muthuri haria thutha na Wiper oguo ni Kalonzo arenda gugithiururukia no ni kirekiria guthiururuka ni kirekire agithiururukia arenda gugithiururukia muno na no gukionania uria hithano ikihana niguo tondu thaici ikikire mwena wa Azimio na Kenya Kwanza nitugugieterera muthenya wa rucio tukorwo tukiona uria maundu mau magikarita haria tutanathie muno ndakorwo ngiona Wafula Chebukati ni arakiaritie na nona ma commissioner acio agiana ni ndirenda tumurike mari mwena karatathi ka muthia ka ngathiti ino ya Daily Nation ma commissioner aya nari maraugirie atiriri ithuĩ ni twetikira igoti rĩrĩ uguo turiana uguo twumururukite ndakwira atiriri a Kenya ithuĩ ni twetikaniria na igoti na ni tuga maundu maria mothe riraugire ri ni tugwitikira igoti ri riraugire Ruto ri niwe president elect ni twetikira ati Ruto niwe president elect ucio ti murugamo wakwa ni murugamo wa riri wa ma commissioner ana magutongorio no uyu etagwo riri Cherera ni munini wa Chebukati no ni munene wa aya na aregani na no wega ndirikanie mwiroreri Cherera ri na Nyangaya na mundu gwitwa Masiti na mundu gwitwa Francis Wanderi aya anari maumururukire kuria kundu gwitwa Center mahinda-ini ma mwisho na ndirarumirire muno horo wa itua ria majaji marakiugire matingikihota gugitua itua ati githurano gicokerwo ni undu wa matua ma andu aya ana umururuka ndagika-ini cia mwisho thengia wa gukorwo makuruhanite na githurano mathaa mau mangi mothe ndigũtenderia ciao muno ri tondu ikiri in public domain niguo tucoke haria karatathi ga 12 na ngathiti ya Standard ri ona yo horo ucio ni tukurugite na ndenda tumurike wega karatathi-ini ka riri ga keri we hingura Daily Nation na ni hingura no ya The Standard tumurike undu uyu tumenye atiriri ituika ria wathani ni ki na rigakorwo rigitabanio na njira ihana kana turingithanie itwe icio cieri maugite ati guku marauga atiriri why is it so hard for Ruto and Uhuru to talk on phone na marauga gitumi ni riri kwina kamiti iri ikoragwo igibanga maundu maya matingiaraniria te uguo kwina mitaratara iri gukirumirirwo haha ri na mugite atiriri Ruto's swearing in plans reach top gear ni kuga atiriri mihango ino ya kwihitithia ndagitari William Ruto ni kianjiriirie na ni igithiete na mbere mbica-ini ino ni ndako ndona mundu gwetwo Joseph Kinyua
ndakora ndona mundu gwitwo Veronica Maina, Justin Muturia kiri haha, Davis Chichir, na ndakora ndona Alfred Mutua, acio no amwe aria makiri guku na aya riu ni aria makirugamirire mundu gwitwo Ruto hari mihango ino yothe kamiti ino ri gigitheria haha ri niguo kamiti ino yombagwo riria kwina itwika itwika ria wathani hindi ya 2017 gutiakire na bata wa ukimiomba ni tondu wathani uria wakireho wari wa 2013 wari wa thirikari ya Jubilee igitongorio ni Uhuru Kenyatta na noyo yagicokaga ingire 2017 2022 no rita riri wathani ni urakiuma gwi Kenyatta ni president ingire kwi mundu gwitwo Ruto no president elect na riu kamiti no ri niwe kire na wigirereki wa gugitigirira mihango ino yothe gugitigirira kiharo ni githondeke wega gugitigirira ati muthenya ucio maundu mothe ni makiagirire na njira ya igifatie muthenya wa ira ndirakigwira mundu gwitwo Kinyua auga marakire na mucamanio na andu aya atano na arankiuga atiriri muthi wa Jumaine ngano wiritwo ni thiguku muthenya ucio ri Akenya muri anyiti ugeni kundu kungi uria kiharo-ini kia Moi ri Kasarani muri anyiti ugeni hau hairio ri ndigutheria to kuheo kindu ndigwite no ndiraiguire we wi mu Kenya ni munyiti ugeni ndongigitwo uguo na niguo kamiti ino ri reke tugwete maritwo ma tukimenyaga ne au makoragwo na Magathiti ino ya The Standard dona ni theretie wega muno makiria muthuri wetagwo Joseph Kenyua ri ni head of public service wauga ni feji yake ya Magathiti ya The Standard muthuri wetagwo Joseph Kenyua ni head of public service akoragwo mwikariri giti wa kamiti ino mundu gwitwo Kihara Kariuki no Kihara Kariuki ri niwe attorney general uyu ni member ni munene wa watho guku bururi-ini Fred Matiang'i uyu Matiang'i ri tata gikoragwo minister wa kuria interior ni uhoro wa ugitiri guku bururi-ini niguo nake ni member guku mena munyinyi wake kana muteithiriria wake witagwo Karanja Gibisho PS of Interior and Citizen Service onake akoragwo member Julius Muyari uyu ni PS wa National Treasury ndikumuona ni member ona ambassador Macharia Kamau ni PS wa Foreign Affairs ndikumuona ni member ucio ungi ni Esther Koimet ni PS wa Telecommunications and Broadcasting ni member Jerome Ochieng ni PS wake wa ICT na Innovation ni member Kennedy Ogeto ni Solicitor General onake ri ni member KW Kihara uni gumumenya ni principal ni PS wake wa Cabinet Affairs Office Julius Koriri ri ndikumuona ni PS wa Devolution onake ni member committee no onake Josfeta Mukoferi ndamwona kule no wa culture maundu ma unduire culture and heritage ni PS aya na muthuri wa bata muno makiria General Robert K Kifoshi ni CDF kana Chief of Defence Forces wa Kenya Defence Forces na kene member ni munene wa Biraru niguo ona Major General retired Philip Kameru uyu arugamirire kindu gitagwo National Intelligence Service NIS ni member aya mundu gutwo Hilary Mutyambai na keguko uyu ri ni Inspector General wa borithi onake no member wa riri wa kamiti no ya itwika niguo na niregete kuga na murwaru na riu aranyitirwo ni mundu gwitwo Lul Gabo ucio ni munyinyi wake niguo ndacera ndona kinuthia mbugua ri ari governor witu kuria na Ikuru kuria Nyaikuru ri riu thaici ni comptroller wa State House niguo onake ri no ni mumemba ndona mundu gwitwo riri Sera Buri Kioko uyu ri ni karani wa bunge ya gibururi niguo ona kito member ona hena mundu gwitwo An A Amadi uyu ni gutugweteire ni gukugweteire Chief Registrar wa kuria Judiciary hena muthuri witagwo Justin Muturi uyu ni outgoing National Assembly Speaker no ritariri ukagukweki
ne nominee ri kuga ne rugamirire president elect niguo Gladys Bush-Chaleyo nake guku ni women rep akore Uasin Gishu county onake ni nominee wa president elect Veronica Maina ni wa UDA party secretary general onake ri arugamirire mugathe Jeremia Nyengenye no nake uyu ri ni karani wa kuria senate onake ni member ahe mundu gwitwo Agnes Muthoni nake ni waku ni secretary ni wa kuria intergovernmental relations technical committee onake no mu member hena mundu gwitwo Davis Chilchil chief of staff office of the deputy president uri ni co-opted member ni aria mongagirirwo hena mundu gwitwo Joe Okudo ni ngumumenya ni PS wa mathako aya nake ni co-opted member hena mundu gwitwo Jasper Biuki head of cabinet secretariat nake ni secretary na ndaiguire angikorwo tariho gutiri kindu gingithie na mbere no mwandiki na hena mundu gwitwo Agre Busena one secretary wa kana ni karani wa administration executive ya ofisi ya mugathe president Uhuru wa Kenyatta kana mugathe ure gukiingira hena undu tungikorwo twatiga niguo hindi no kurari na campaign githurano gitari kiranirerwo ngoka mwiroreri muno ni araiguaga ati mwena wa Raila Odinga kana wa Azimio onago ni urarutite nominees matiganite na kwa ihinda riri tutina kimaigwa haha na u ni gukiuga ati mwena uri urakihotire wa Kenya Kwanza noguo tu ukire na nominees ao handu hariku handu haha acio ngina marakorwo makihera tondu ni marakirikire gukihotwo na tutarikitie he mbica guonete handu na kamwiro githomete message tutanathi he mbica ri reke twire andu riri kamiti ino niki ni wira uriku ikoragwo ikiruta tondu wa bata muno makiria ni tumenye wira uria kamiti ino ikoragwo ikiruta wira wa kamiti ino wa mbere ni gutigirira ati ni irakinyiriria ndumiriri kuri president Muthure igakinyia ndumiriri kuri president uria urehera wikarire gite igatigirira hena communication na gwiciria ona thimu ino William Ruto arenda kuhura ri gwiciria ona okonde ukinyire ni megwitwo handu makorwo magicemania na makorwo undu ucio ngi ni gubanga muthenya wa kwihitithia na ngwihokona no marakianirire muthenya ucio ati ni public holiday muthenya ucio andu matigagithie wira ni gugikungwira muthenya ucio na no maragibanga mihango ino ikanjiriria thaa 4 cia rucini nginya thaa 8 mihango niyo marakorwo magibanga gutigirira ati mathaga mothe maria president uria ukiriho agakorwo akinengera president uyu ureka atia uraingira na undu ungi kamiti ino iko ikinyanire ukinyiria president Muthure ndumiriri ciothe cia gibũrũri nikio wigwo hena atiganite na makiria muno ri na kwina mundu witwa NIS intelligence borithi meho president Muthure wona aingira gituruini ati riu niwe president Muthure hindio honge ciothe cia mbiraru hena report ikoragwo igitwarira president Muthure cigie ugiteri wa bururi niguo kuguo cio niguo wira wa kamiti ino ya mwanya muno makiria no makoragwo magitigirira ati president Muthure na deputy president Muthure othe makiri na ugiteri wa kuigana wani rakionire nginya kuria kundu gwitwo kuria magakorwo makihitithirio ri riu underguard nginya muthenya ucio andu acio matirainũka ndio uguo ni mbiraru cia bururi ndio kana uguciona igithoitha kuria niguo koguo ti horo wa itheru ni horo muthaka muno makiria kamiti yo ni iragikorwo igitabania wira ucio gutigira ati wathani kana ituika riukorwo rikiriria thayo na ni wega muno makiria turakiguira ndumiriri ya president niraugire na thina na matabu ma wathani akumanengera na bururi ukorwo na thayo andu mathina mbere na kuiga thayo na makiria muno arauga ye ndari na uru na arakiendera ri othe maragikorwo mahota mawega arakiuga magithie na mbere na guthondeka bururi gukinyiria haria arakorirwo akirikiria na ngwete njuge tikuga ati tondu riu kihara Kariuki thiini wa komiti ino niwo gakorwo ya 2022 hihi kana 2027 kana 2020 kana 2032 ici ni iturwo iria cikoragwo iko riu head of public service uria wi hau no gakorwo horo ucio timaritwo maya handu turiganirwo ha bata muno mundu ugwitwo Justice Martha Koome niwe okarugamirira igongona riu
ria kwihitithio no ukehitithia president no ukehitithia president na angikorwo tari hori komeri atari hori etuge incapacitated kana ndangikihota gukinyaniria wigiriki uria ni kuri deputy chief justice agitagwo Philomena Mwilu o ni kuga atiriri Philomena Mwilu ri kungikinya ndangihota in any circumstance ndangihota gukinyaniria maundu maria niguo deputy wake no kuerera uhoro ria na no uhoro wa kawaida ona ta president goka mwaka wa 2015 na ugo the president agithiete kuria kundu gugwitwo Hague ni wakionire deputy president hindi William Ruto agituika president mathaa 72 no taguo kungigithie na mbere no igongona riri ria juma ineno yukite rigakorwo gitongorio ni Justice Martha Koome akiriwe ni mutumia wa mbere chief justice ugakorwo kihitithia president niguo na nikio tukiri na mundu gwitwo Anna Madi uria ni registrar munene kuria thini wa igoti ngoda kugutengeria ha ndagika imwe ri kuria kwa gathiti ya The Standard hena uhoro uma kuo mwandiki wa gathiti ino augite atiriri Raila aga quotes orphans stay at life in political cold atongoria ria marakirumagirira Raila Odinga thutha wake kuhotwo ri matemeire guikara heho-ini ya kiuteti kahinda ka miaka o ikurumirira 5 ndakorwo ngiona Kalonzo Musyoka ri andu agwitwo Wycliffe Oparanya Hassan Joho ririkana wega ona Maria Heite uyu ari minister of lands mundu ari minister of finance mundu gwitwo Wycliffe Oparanya of agriculture mundu gwitwo Peter Munya Mwangi wa iria ayo the makirorete guikara heho-ini ya kiuteti na no tugukorwo tukirora kana ona hihi mundu gwitwo Ruto ni agukorwo akimaingiria thirikari-ini yake kwa ya hihi ni agukorwo agikiona bata wao thini wa thirikari yake akimahe omo kana akihe amwe ao itu itiganite niguo gucokeria ngatho ndero tuikirie nigetha tucokerie na ikereka ritu ria gatatu kuria tugukorwo tukimurika maundu matiganite muthenya wa umuthi tukire na muthuri kuma kuria gwa Family Matters tukorwo tukimurika oro igemanitie na ureri wa mbeu njithi kiu niko tuko tukimurika muthenya wa umuthi uria tuongerera mbeu njithi citu na makoretwo makiri na mahinda maritu muno makiria no kuria kiuria nguritio kuria gwa Facebook ndrakiona andu maingirite kuo mundu gwitwakaria kimucobia asante sana kuma kuria gathambi kirinyaga mundu gwitwo Irungu wa Kamakis Majibo na Nyuki na mundu gwitwo Peter Wachira aranjira Rigathi wa Gachagua etagwo Jeffrey na nima etagwo Jeffrey Rigathi Gachagua na mundu gwitwo Jane Wambui aranjuria who knows rino akimenya ndroi rino amenya mundu gwitwo Jane Wambui mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua etagwo Jeffrey Rigathi wa Gachagua tondu andu ni maramenyete maritwo ma mundu gwitwo William Ruto maritwo araheo nginya matano riu uyu nake ni Jeffrey Rigathi wa Gachagua ni hatire no ndungi ni ndatengera kuria newsroom ya Wega TV ngorwo ngikihariria roboti cia muthenya wa umuthi ni gukorwo ukiamukira roboti cigie biacara na makiria muno no gukiona roboti ingi cigie uhoro wa wigie uteti na ho maundu maya ma uhoro wa ituika ria wathani no ko gucirorera guku kwa Wega TV ni njitagwo Njuguna Wachege ngai angikanenda tugacemania nawe haha muthenya wa rucio ni ngatho cia mwanya muno makiria gwitikiria guthie kuria wagituhariria maria megukorwo magigitinda muthenya wa umuthi na ni ngatho cia mwanya muno makiria ni gwitikira guka guku kwa Wega TV rikiuma ngo-ini na tugakinyitarira na njira hana uguo ni ngatho cia mwanya muno makiria ndumiriri cianyu no guthie na mbere gukorwo gicimurika na ni ngatho cia mwanya ni nyu muragithie na mbere gukorwo mukinjaria kuria kwa mutambo wa Facebook kuria kwa Twitter na ru ndenda tuikirie na tukiikiria na ripoti egemaine na ituika ria wathani tumenye wira wa kamiti ino twandandurirwo wega ni ripoti tukuharirie tumenye hihi kamiti ino ni mawira mariku ikoragwo ikiruta president ehitithagio thutha wa thiku cigana no gatugwete aikone thutha wa guthurwo ni thutha wa thiku 7 na thutha wa itua ria igoti itugiru toguo kurari ni thutha wa thiku 7 Tuesday ya mbere kana wa keri wa mbere niguo ni Tuesday na tukirorete tariki 13 tuikiria na ripoti yo ni ndiracokeria hana muthuri gwitwo Njenga kuma kuria gwa Family Matters turore kindu gigwitwo ureri wa mbeu njithi uguo ndugathie haraihu ni tugukorwo tukimurika macio na njira ndikiru tuikiria na ripoti yo ria koneka mau wa Githiji
Thutha wa President Muthure wa Kenya guthurwo nĩ mũingĩ wa Kenya na kwanĩrĩrwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC gĩkatiba akoragwo akĩhĩtithio thutha wa thikũ 14 kana jumaine ya kerĩ thutha wa maumĩrĩra ma gĩthurano gũtangathwo. The mandate of the committee will be triggered once the Independent Electoral and Boundaries Commission formally announces the results of the 9th August 2022 presidential election and declares a president-elect. Nĩguo gũtabania wĩra ũyũ kũrĩ na kamĩtĩ ya mwanya yũmbagwo kũharĩria ituĩka rĩrĩ rĩa wathani kũringana na watho wa wabici ya president nĩguo Presidential Act. The committee is established pursuant to the assumption of the Office of the President Act, that is Act number 21 of year 2012, and in furtherance of Article 141 of our constitution. Ameba kamĩtĩ no nĩ kuma kũrĩ honge itiganĩte magĩtongorio nĩ Joseph Kenyua mũnene wa ũtungata wa mũingĩ, ameba angĩ marĩ mwandĩki wa ndudu ya minister, Attorney General ũrĩa nĩ Paul Kĩhara Kariuki, minister wa wĩyandĩkithia wa mũingĩ ũndũ ũmwe na ũthamia, PS ministry-inĩ ya ũgitĩri ũrĩa nĩ Karanja Gĩbico, PS wa kĩgĩna, PS wa foreign affairs, PS wa mĩtambo ya kĩrĩu nĩ ICT, PS wa megie katiba, PS wa thirikari cia matũra, PS wa ũndũire na motungata ma mũingĩ, munene wa mbirarũ ũrĩa nĩ Robert Kariuki Kĩboci, mũrũgamĩrĩri munene wa rũhonge rwa ũgacerũ rwa NIS, inspector munene wa borithi Hilary Mutyambai, mũrũgamĩrĩri munene wa mĩhang'o ya thingira wa iregi, karani wa bunge ya bũrũri ũndũ ũmwe na karani wa bunge ya Senate, registrar munene wa igoti, andũ atatũ athure nĩ President Muthure na mwandĩki wa maũndũ megemainie na ũiguano wa mabũrũri. Inform you, we will be making periodic briefings to the nation as the transition process kicks off. Kamĩtĩ ĩno nĩ yambĩrĩirie mĩcemanio na meharĩria ma ituĩka rĩa mwaka wa 2022 magĩtarĩria wĩra ũrĩa mehokeirwo arĩ hamwe na gũtabania ituĩka rĩtarĩ na ngahĩha kuma kũrĩ president ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ kũrĩ President Muthure. In fidelity with the dictates of our constitution, I have this morning shared the inaugural meeting of the assumption of the office of the President Committee. The committee's core mandate is to facilitate a smooth transition from the current administration to the incoming administration. Wabata makĩria nĩ kũiga ũgitĩri kũrĩ President Muthure, kũbanga mĩcemanio yake na kũmũkinyĩria ndũmĩrĩri ciothe kuma ituri ciothe cia bũrũri. Organize for the security of the president-elect. 3. Organize for the necessary facilities and personnel for the president-elect. Coordinate the briefings of the president-elect by relevant public officers. 5. Facilitate communication between the outgoing president and the president-elect. Kamĩtĩ ĩno no ĩhokeirwo gũthondeka mĩtaratara wa kũrũmĩrĩrwo hĩndĩ ya kũhĩtithio gwa president. Prepare the program and organize for the swearing in ceremony. Kũngĩaga mũndũ wa gũbinga maumĩrĩra ma gĩturwa gĩa President Muthure akarĩithio mĩhĩtwa nĩ mũcirithania mũnene ũrĩa thaa ici nĩ Lady Justice Martha Koome kana mũnini wake Philomena Mbeta Mwilu, mũcirithania mũnene angĩkorwo atarĩ ho kũringana na katiba gĩcunjĩ kĩa 9 gĩcibaũ kĩa 141. Handũ-inĩ ha Wega TV rĩa kuoneka mau wa Gĩthĩnji.